Ndakugeithia ngeithi wi mwega thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega ha marĩtwa njĩtagwo Magi Magdalene ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo mũno makĩria na thengiũ mũno makĩria niwe woyaga ihinda rĩaku ũgatuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai witũ arotuĩka wa gũgũtongoria na arotuĩkaga wa gũgũteithia hĩndĩ ciothe woka thĩinĩ wa channel ĩno gũthikĩrĩria kiugo gĩake Roho Mũtheru agagũtongoragia ũgatuĩka wa kũmenya maandĩko mũno makĩria ngagũcokeria ngatho niwe woyaga ihinda rĩaku kwandĩka message gũthikĩrĩria titũhũ Ngai arotuĩka wa gũkũrathima na rĩu rĩ rekei na gĩtĩo kĩnene mũno tũtuĩke a kũhoya tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha Roho Mũtheru tu atuĩke wa gũtũtongoria na rekei tũhoe wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai na gũtirĩ ũhana tawe baba nĩ twakwambararia tondũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ baba tuohere mehia na mawaganu maitũ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku na igũrũ rĩa maũndũ mothe baba rĩ korwo tuĩ hamwe na ithuĩ no ũtũhe hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we tũgĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru Ngai reke baba Roho Mũtheru atũtongorie tũtikarie tu matũhũhũ Ngai no atũtongorie tũtuĩke a gũthoma na kũmenya na kũerewa baba Ngai na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ he ibataro rĩrĩa rĩothe mũndũ angĩkorwo narĩo mbere yaku Ngai tuĩka wa gũtũteithia no tuĩka wa gũtũhingĩria tondũ wĩ mwĩhokeku mũno makĩria tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro gitũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 ũmũthĩ ngũthoma ibuku rĩa Alawii no mbere thomete ibuku rĩu reke ngũthomere Ahibirania 9 mũhari Ahibirania 9 nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũguo no taguo Kristo arutirwo igongona rita o rĩmwe nĩguo eherie mehia ma andũ aingĩ nake nĩ akaguũranĩrio rita rĩa kerĩ no tigetha akue mehia no nĩgetha arehere arĩa mamwetagĩrĩra ũhonokio niĩ nawe nĩ twetagĩrĩra Kristo koguo nĩ agoka nĩ Biblia yandĩkĩtwo ĩkauga koguo nĩ agoka ke ngũthomere verse 24 wĩigua ũrĩa arauga o Ahibirania 9:24 nĩ gũkorwo Kristo ndatonyire handũ harĩa haamũre hakĩtwo na moko ma andũ hahanaine na handũ harĩa hama no we atonyire igũrũ kuo kwene kũrĩa rĩu arũgamĩte mbere ya Ngai nĩ ũndũ witũ koguo Kristo matu-inĩ nĩ ũndũ wao wakwa niĩ nawe o Ahibirania 9 rĩ reke ngũthomere 22 na ti itherũ kũringana na watho hakuhĩ indo ciothe itheragio na thakame na hatarĩ gũitwo gwa thakame rĩ gũtirĩ kũrekerwo kwa mehia na rĩu reke tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Alawii hau niho hegũtũtwara thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii tondũ tũrathoma ũhoro wa thakame mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ciana cia Isiraeli ciarirwo matikanarĩe kĩndũ kĩna thakame reke tũthome ibuku rĩu nĩgetha tũtuĩke a kũrĩmenya nĩ Alawii 17 kũgirio kũrĩa thakame nĩkĩ thakame rĩ nĩyo muoyo witũ tũngĩathĩnjire ngũkũ rĩ niĩ ndwĩrĩte nyonete my dad athĩnja ngũkũ ĩyo amĩthĩnjagĩra handũ thĩ na thakame ĩyo ĩitagĩrĩrio tĩri tondũ anjĩrire hinya wa thakame yani muoyo na thakame nĩ ikoragwo nguga atĩa like muoyo ũkoragwo thakame-inĩ yes rekei tũthome Alawii 17 ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ arĩria Harũni na ariũ ake na andũ othe a Isiraeli ũmere atĩrĩ ũũ nĩguo Jehova athanĩte mũndũ o wothe Mũisiraeli arĩrutaga igongona rĩa ndegwa kana rĩa gatũrũme kana rĩa mbũri thĩinĩ wa kambĩ kana nja ya kambĩ ũrĩrutaga igongona rĩa ndegwa kana rĩa gatũrũme kana rĩa mbũri thĩinĩ wa kambĩ kana nja ya kambĩ handũ ha kũrĩrehe itoonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo arĩrute rĩrĩ igongona rĩa kũrutĩrwo Jehova hau mbere ya hema ĩrĩa nyamũre ya Jehova rĩ mũndũ ũcio nĩ agatuo arĩ na mahĩtia ma gũita thakame mũndũ ũcio nĩ aitĩte thakame na no nginya aingatwo
kuma kũrĩ andũ ao. Ũndũ ũyũ nĩ wa gũtũma andũ a Isiraeli matwaragĩre Jehova magongona marĩa rĩu marutagĩrwo werũ-inĩ, no nginya mamarehagĩre mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩ kuga kũrĩ Jehova hau itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo marutwo marĩ maruta ma ũiguano. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ akaminjaminja thakame kĩgongona-inĩ kĩa Jehova hau itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo, na acine maguta marĩ mũtararĩko mwega wa gũkenia Jehova. Matikanacoke onarĩ kũruta magongona mao ona marĩkũ kũrĩ mĩhianano ya mbũri ĩrĩa mahũraga ũmaraya nayo. Ũũ nĩ watho mwandĩke wa kũrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ciothe kũrĩ o na kũrĩ njiarwa iria igoka. Mere atĩrĩrĩ, Mũisiraeli o wothe kana mũgeni ona ũrĩkũ ũtũranagia nao ũkaruta iruta rĩa njino kana arute igongona na ndarĩtware hau itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo arĩrutĩre Jehova rĩ, mũndũ ũcio no nginya aingatwo kuma kũrĩ andũ ao. Mũisiraeli wothe kana mũgeni o wothe ũtũranagia nao akarĩa thakame o yothe. Mũisiraeli wothe kana mũgeni wothe ũtũranagia nao ũkarĩa thakame o yothe, nĩngahũgũkĩra mũndũ ũcio arĩte thakame na nĩngamũingata kuma kũrĩ andũ ao, nĩgũkorwo muoyo wa kĩũmbe ũrĩ thĩinĩ wa thakame, na nĩyo ndĩmũhete mwĩhorohagĩrie nayo kĩgongona-inĩ. Thakame nĩyo ĩhorohagĩria muoyo wa mũndũ. Nĩ ũndũ ũcio ngwĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wanyu wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa thakame, ona mũgeni ũrĩa ũtũranagia na inyuĩ ndakanarĩe thakame. Mũmisiri o wothe kana mũgeni o wothe ũtũranagia na inyuĩ ũkaguĩma nyamũ kana nyoni o yothe ĩngĩrĩo, no nginya agaita thakame yayo thĩ, acoke amĩthike na tĩri, tondũ muoyo wa kĩũmbe gĩothe nĩ thakame yakĩo. Nĩkĩo njĩrĩte andũ a Isiraeli atĩrĩ, mũtikanarĩe thakame ya kĩũmbe o gĩothe, tondũ muoyo wa kĩũmbe nĩ thakame yakĩo. Mũndũ o wothe ũngĩmĩrĩa no nginya aingatwo. Mũndũ o wothe arĩ wa gũciarĩrwo bũrũri wanyu kana arĩ mũgeni angĩkarĩa nyama ĩkuĩte kana ĩtambũrangĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka rĩ, no nginya agathambia nguo ciake na ethambe na maĩ na atinde na thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio nĩagathirwo nĩ thahu. No angĩkaga gũthambia nguo ciake na age gwĩthamba rĩ, nĩagacokererwo nĩ ũũru ũcio wake. Amen and amen and amen. Na hau nĩho tũgũkinya kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agũtongorie, Ngai agũteithie ũtuĩke wa gũkĩmenya mũno makĩria nginya video ĩngĩ. Bye bye.